Igongona rĩa mambura ma gukunguira muthi wa Madaraka rĩrĩa rĩtabanirio kĩharo-inĩ kĩa Uhuru Gardens gũkũ Nairobi nĩrĩho riuma rĩa mũthia rĩa President Uhuru Kenyatta mbere ya aneanĩte matamu ma wathani thutha wa gĩthurano kĩnene kĩa mweri wa kanana. Ndũmĩrĩri ya President ũmũthĩ nĩ gwetereirwo na hĩkĩ kĩnene ya Kenya na athomi a maũndũ ma kiuteti, na no gũgwetereirwo kũiguĩka ndũmĩrĩri ya munini wake William Ruto ũrĩa matakoretwo na ngwatanĩro njega ya kiuteti itĩna rĩrĩ rĩa kerĩ rĩa wathani wao, na rĩrĩa ikereka rĩa kũheana ngoga kũrĩ a Kenya ikĩro ngũrani rĩrĩkire. President niwe urugamire na njĩrĩria gũtambũra ageni ngũrani arĩa magwĩkinyĩtie ta kũgweta rĩtwa rĩa Ruto, na President wa Sierra Leone Joshua Bio nowe oheirwo kanya ga kwaria. Honorable Speakers, Your Ladyship, the Chief Justice on Kameme, all national leaders and leaders from across our entire spectrum. Ndũmĩrĩri-inĩ yake ĩrĩa yuma ya makĩria ma ndagĩka 30, President nĩonekanire gũkĩrĩra Ruto na njĩra hithe mĩario-inĩ yake, amu agĩtambũrũkia wĩgiĩ mamwe ma marĩa thirikari yake ĩkinyanĩirie nĩorotire arĩa makoretwo magĩũkĩrĩra tabarĩra cia thirikari. Naysayers have said that we should not invest so heavily in infrastructure because people do not eat roads, they do not eat bridges. I have refused their pessimism because I know what a new road means to a farmer who has for decades been unable to get their produce quickly to the market. Wapende wasipende, hiyo ndio ukweli wa mambo. Uteti wa ngeithi gatagati gake na mũtongoria wa ODM Raila Odinga nĩguo onekanaga gũkorwo wanyitire itemi gũthagathagia ngwatanĩro ya aya erĩ, na ona ũmũthĩ no wĩyumĩririe mĩario-inĩ ya President rĩrĩa augire atĩ hĩndĩ itĩna rĩake rĩa kerĩ nĩguo akinyanĩirie maingĩ kũringithania na itĩna rĩa mbere nĩ ũndũ wa thayũ ũrĩa umanĩte na ngeithi icio. During our first term, we built slightly over 3,000 kilometers of tarmac road. But the second term, we have completed close to 8,000 kilometers and over 6,600 kilometers of tarmac road are currently ongoing. And all of this, I strongly believe, has happened because of the political stability that we achieved because of the handshake. Uteti ũyũ wĩyumĩririe mĩeri ĩrĩ mbere ya President arĩkĩtie itĩna rĩake na gĩtarĩria mũtongoria ũrĩa angĩenda oerere wathani wa bũrũri. President nĩ agwetire mũndũ ũrĩ na ũhoti wa kũhĩtana na ungumania hatarĩ ũhinga o wothe wa kĩũteti. Mĩario ĩno ĩkĩonekana ta yuma njĩra ya kũhũrĩra Raila ndebe ũrĩa ũkoretwo akiuga nĩ eharĩirie kũnina ungumania angĩgathurwo. Corruption festers in government. You cannot fight it from the court of public opinion. You must fight it from the inside out. And that is why leaders elected must have the credentials and the will to continue this cleanup. Dariri ĩngĩ yake ya kuonania merirĩria make maraira kuoya wathani nĩ rĩrĩa atarĩirio ũrĩa akoretwo akĩhatumia hinya thirikari-inĩ yake, akĩonania mwĩhoko atĩ Kenya yaya gũkorwo na mũtumia wa mbere arĩ munini wa President angĩkorwo Raila na munini wake Martha Karũa nĩ makuoya wathani. In August of this year, if it is the wish of the Kenyan electorate, we have a chance of electing a woman. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri.